Igeranio cia kĩrathi gĩa kanana na form 4 citabanagio mũico-inĩ wa mwaka, no mũrimũ wa COVID-19 watũmire thukuru gũkũ bũrũri-inĩ cihingwo kwa ihinda rĩa mĩeri 9 na ũguo kũgarũra kalenda ya gĩthomo. Arutwo arĩa mabatiĩ gwĩka kĩgeranio mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru nĩo marathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria amu kĩgeranio gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Thĩinĩ wa ũtũũro wa mũndũ nĩ ciarĩkirie gũthira gũkũ gwitũ Mount Kenya, na ng'ũndũ ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo ĩkoragwo ya gĩthomo, na gĩthomo nĩ njĩtĩkĩtie nĩkĩo kĩngĩtũma mwana aikare na andũ arĩa tugaga nĩ athamaki. Gĩthomo nĩ gĩcenjagia na nĩkĩo kĩngĩ-transform itũũra rĩrĩ. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte igeranio nĩ irĩkĩtie gũcabithio na kũneanwo thebũ-inĩ ciothe iria nĩ 479 wabici-inĩ ciothe cia gĩthomo matũũra-inĩ. Kũgeria gũ-transform itũũra rĩrĩ ritũ rĩa gũkũ Icagaki, especially rĩa tũrarĩ rĩa Sang'aa, rĩa tũrarĩ rĩa Bangi, na twendaga kũruta ciana ici mĩtugo makorwo good role model, macenjie matuĩke ĩkorwo hub of educationist. Othebũ ĩbatiĩ kũrangĩrwo nĩ maabithaa na borithi mena matharaita nĩguo kũgirĩrĩria ũici wa igeranio ici. Oroho mĩtaratara yothe ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgiĩ kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩ ĩgathingatithio. Harĩ mĩbango ya thirikari kĩgeranio kĩharĩrĩirio nĩ kũrĩa tũramatanya atĩ igeranio itikũiywo na ciana nĩ iroretwo wega, na ngwĩciria na korona yoka ona ciana ciaikara nja nĩ maraharĩrĩirio wega nĩ arimũ. Ona njokeria arutani ngatho tondũ nĩ maharĩrĩirie ciana, ona arĩa maracokire thukuru amwe maramenyerete gũkorwo menja, kũmacokanĩrĩria na gũtũma meciria mao macoke thukuru na meciria ũhoro wa gĩthomo nĩ ũndũ wa bata mũno. Gacokerie nginya arutani ngatho nĩ ũndũ wa kũrora ciana. Kaunti-inĩ ya Murang'a, mũmbunge Sabina Wanjirũ atinda thukuru-inĩ cia Kangema na MCA wa Icagaki Charles Mwangi mwena wa Maragwa makĩhe arutwo motaro na kũmatuga na indo itiganĩte iria ikamateithia gwĩka igeranio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.